harĩ hakinyire nĩguo menye mami nĩ gũkua akuire rĩ, nĩanumaga akanjĩra thiĩ ũkarare gaburi-inĩ ka mamu wanyu kũrĩa athikirwo buata. Niĩ ndigũkorera na ngũthomithio buata mamu wanyu. Rĩu niĩ nĩndaikaraga ngecũrania ngarigwo atĩ koguo nĩma mũtumia ũyũ no ũrĩa aherithagia rĩ, koguo ndirĩ mami. Rĩu okire agĩikara ye mwene nowe wanyumbũrire akĩnjĩra mamu wanyu nĩ gũkua akuire. Agĩgũtigania agĩtũtigĩra thĩna. Ngĩrwo rĩ mũtumia ũcio nĩanjĩraga mami witũ arĩ mũnyui njohi. Rĩu nĩwona akuĩrĩire o njohi-inĩ. Rĩu onao matiamenyaga ona matiũĩ kĩhumo kĩa. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa KT Infinity ngũnyitia ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Mũgeni ũrĩa tũrĩ nake aratwĩra mamu wao akorirwo akĩhurũka ena mweri ũmwe, na ũrĩa wakĩoire ikinya rĩa gũkorwo akĩmũrera ta mũciari nĩonire matiraiguithania after akũrakũra, na koguo akĩona nĩ wega athi akererere maica ma street. Na nĩtũkwenda gũkorwo tũkĩmenya makĩria maingĩ megiĩ maica mau arĩ namo street-inĩ, na nĩngwenda gũkorwo ngĩmũnyita ũgeni, na itamũnyitĩte ũgeni ngagĩkũhoya ũkorwo ũkĩhitha subscribe button tondũ twĩ road to 50,000 subscribers. Oroho no ngũhoe na gĩtĩo kĩnene mũno, hangĩkorwo wĩna story ũngĩenda gũkorwo ũgĩshare na ithuĩ, namba itũ ĩrĩ hau thĩinĩ wa screen yaku. Karibu sana. Asante. Twĩre marĩtwa maku na umĩte kũ? Ama nĩtwa njĩtwo Jennifer Wambui kuma mwena wa Mũidathi, nĩkuo njiarirwo na ngarererwo. Mami witũ nĩakorirwo akĩhurũka ndĩ wa mweri na wiki igĩrĩ. Nĩ hau nĩndoirwo nĩ mũtumia ũyũ wanderire. Nĩwe wanderire nĩathomithirie ngĩkinya class 3. Gũkinya class 3 akĩremwo nĩ gũthomithia nĩ mathĩna, ndangĩthomithia na athomithie ciana ciake. Rĩu kũu niĩ ndarĩ yani mũruti wa wĩra, ona nĩ ta kwandĩkwo. Rĩu ndatũraga ndĩmũrutagĩra wĩra ngamũharĩria ciana cukuru tondũ niĩ ndikĩrĩ na mũndũ ũngĩndeithia. Na nginya rĩu ngĩona aca tikũhota gũikara na mũtumia ũcio tondũ mũthenya ũmwe nĩ andũmire rũĩ na nĩ ndarithagia. Andũma akiuma agĩthiĩ gũcirika tũtigana na mũrũme. Mũthuriwe nĩathire kũnyita kĩahinya ngĩthara, agĩtigwo ngiuma ndaumire itarĩ nginya nguo, na agĩkorwo nĩangũtha na cuma kũgũrũ, na haha kũgũrũ gwakwa nĩ kũrĩ harama ĩrĩa akorirwo akĩnjikĩra. Rĩu niĩ ngĩona ndigũikara na mũtumia ũcio, ndorire ũguo itarĩ nguo ngĩũka handũ hetagwo Kongoni. Hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka ĩigana? Ndarĩ na mĩaka 10 na kĩndũ, ndarĩ o mũnini. Ndiarĩ mũndũ mũnene. Ngĩũka haha Kongoni ndakorirwo ngĩoywo nĩ mũtumia ũngĩ akĩhe nguo cia ciana ciake, na nĩtũgĩikara nake akĩnjũria kũrĩa nyumĩte, ngĩmũtarangĩria ngĩmwĩra niĩ nyumĩte mwena wa Mũidathi, ndĩronire maũndũ maingĩ kũu, rĩrĩa ngĩmũtarĩria ũrĩa ndĩraikaraga kũu. Tũgĩikaikara nake akĩnjĩra rĩu kũu no tũthiagire nake gĩbarũa tondũ nao no gwetha methaga mbia cia kũrĩa. Rĩu tũkĩanjagia gũthiĩ na mũtumia ũcio wĩra, oka akanjĩra handũ ha gũkĩgũra nguo nĩ ũrĩkĩraga cia ciana ciakwa ekaga atĩ wathũkũma ũgatũka tũkarĩa. Ngĩikaikara ngĩcitirangwo hau ũguo ngĩkinyia mĩaka 14 ndĩrĩ o gwake. Ngĩona hatirĩ bata ngoka gwĩka kĩũndũ ndĩyũrage nĩ maũndũ nĩ mathĩna. Ngĩona niĩ njũke na Naivasha, ngĩũka ngĩikara street-inĩ, ngĩanjia gĩkorogotaga maindo. No gũikara ngĩona handũ handutagĩra mũtumia ũyũ wĩra, nĩ niĩ maid, nĩ niĩ ndathiĩ gĩbarũa ngoka ngamũne ndangĩngũrĩra ona nguo rĩ, niĩ ngĩona reke njuke ngaikare Naivasha onokorwo ndiũĩ mũndũ. Ndakorirwo ngĩũka Naivasha ngĩingĩra kũu street-inĩ, rĩu twarogotanagia kũu na chokora iria ingĩ, tũkora kũrĩa ciara-inĩ, tondũ mũndũ ndarĩ gĩakũrĩa nĩ ũyũ ũragĩthiĩ ũkarogota kũrĩa ciara-inĩ.
nĩngĩona njikare kũu tondũ ndirĩ na otherwise ndirĩ na mũndũ witũ. Kũrĩa nĩ ũrakora kwĩna mathĩna maingĩ street-inĩ, nĩ ũrakora kũrĩa nĩ ũrahũrwo nĩ machokora ma kũu, ũkĩũragio kũrĩa umĩte ndũrĩ na andũ anyu, rĩu ona ũkarigwo ũngĩka atĩa mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Nĩndonire njikare kũu street-inĩ. Mũthenya ũmwe ndĩ kũu ngĩũrũranga-rĩ, ndakoranire na arũme erĩ na ngĩnyitwo kĩa hinya karabati igũrũ. Rĩu rũcinĩ ndarogotagwo hau ngĩtwarwo district nĩ atumia tondũ ndatiganirio hau. Ndatwarwo district ngĩrigitwo, niĩ ngĩcoka o kũrĩa ndamenyerete o street icio, ngĩikaranga Naivasha. Ngiuga no kuo ngũikara tondũ ndikĩrĩ gwitũ, ngĩikara street-inĩ o ngĩrogotanagia macuba tũkendia. Wona gĩa kũrĩa-rĩ, hwainĩ ũgathiĩ ũgakoma ibanda-inĩ ũgakĩa. Niĩ rĩrĩa ndonire gũkũ Naivasha nĩ kũrathiĩ gũgakorwo gwĩ kũru nĩ ũndũ wa gũgĩteng'eragio nginya ũtukũ nĩ arũme, ngĩona aca nĩ ndĩrĩũragĩrwo gũkũ. Nĩguo ndokire karagita ĩno ndoka-rĩ, ndonire andũ marogotaga mĩnyongo makĩendagĩria andũ a thamaki. Na niĩ ngĩoyana na andũ ũguo ngamabuataga ngarogota okorwo ũkĩendia gĩkombe gĩaku 50, gagoka gĩikara ũguo. Ngĩgerera o tũmathĩna gũkũ ngĩoyana na mũtumia ũmwe akĩnjĩra nĩtũthiĩ tũikarage nawe, endagia chang'aa, mũrugi wa chang'aa. Akĩnjĩra we ĩka ũũ-ĩ, ũrĩndogotagĩra iratũ cia kũruga chang'aa, gũkũ maratũ nĩmo matharũkagia chang'aa. Rĩu ndamwethagĩra oka agatharũkia, niĩ kĩrĩa ona kĩnene ndeithagia no kũhe irio na ha gũkoma he kanyũmba ahete ka ndoro, ngara tũkũnia na gacuka ka Maathai, rĩu ndakomaga kũu. Mũtumia ũcio tũikarĩte nĩakorirwo wa kũnyendagia kũrĩ arũme, ahingagĩra kũu na arũme. Marĩkia shughuli ciao makauma. Arũme ta aigana? Erĩ atatũ. Makauma niĩ ngarigwo mũtumia ũyũ eciria ekĩ ũũ atĩa. Ye nĩ kũnyendia nyendagia, akaneyo mbeca. Rĩrĩa tondũ ndiũĩ kũrĩa umĩte na niĩ ndiũĩ andũ anyu-rĩ, rĩu ĩyo biacara nĩyo ndeka atĩa, nĩyo ũrĩrutaga na niĩ ngona mbia. Ngĩikara ngĩona haha-rĩ, ndingĩhota kũũmĩrĩria no ndirĩ ha gũthiĩ, ngĩona tu reke njikare nake. Anyendirie nginya ndingĩkua ihu, ngĩgĩa ihu. Hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka ta igana? Harĩ o kairĩtu kanini 15 hau ũguo, nĩho ndagĩire ihu rĩa mwana wa mbere. Na ndũgwĩciria kũra? Ingĩoya tondũ ona ndĩrora thikũ, warigwo nĩ gũcoka street-inĩ icio iria ũrathiĩ ũkahũrwo nĩ andũ kũu. Ngĩona reke njikare nake, ngĩikara nake nginya ngĩgĩa kana. Ona mathĩna make o macio ma kũnyendagia ngĩgĩa kana, ngĩikara hau nake. Rĩrĩa onire niĩ ndagĩa mwana-rĩ, akĩnjĩra niĩ ndingĩkũrera na ngũrerere mwana, ũguo menye kũrĩa ũgũthiĩ. Anyitire mwana wakwa ngĩthiĩ ona gũkũ karagita kĩanda, ngorũranga kũu kĩanda, gwakinya hwainĩ niĩ ngakoma na mwana wakwa gĩbanda-inĩ. Akirire akĩona nĩndanina wiki hau kũrĩa kĩanda, akĩona nĩndanina wiki kũu ngĩherithĩkaga, nowe wangĩrire. Ngĩũka gwake rĩu anjĩra either ũtige mwana haha ũthiĩ ũgethe. Niĩ ngamwĩra aca ndingĩtiga mwana ũyũ nĩ mũnini. Niĩ nĩngũthiĩ nake ngĩhoyaga ona nyone mũndũ wa kũmũhũrĩra tũkuo, ahe narĩ ona ga 50 onarĩ kangĩgũra mwana ũcio nguo, tondũ ndarĩ na nguo. Ngĩanjia gwĩka ũguo, nĩndathiĩ kwa mũndũ akahe nginya kawĩra, ngahũra nguo akahe kamũtu. Rĩngĩ ngamwĩra ona ũngĩrĩa na ga 50 ka iria ũhe tu, tũkarĩa tu na mwana wakwa. Mũtumia wake ona
nĩndĩragiginyana ngĩnjĩra rĩu ĩka ũũ nyũmba ĩno ndakũhe nĩ kũndĩha ũrĩndĩhaga no ũguo ũrathiĩ ũgetha cia iria na ũkona ũrĩthiaga ũgoka ũkandĩha nyũmba ũrĩndĩhaga mweri 300 tondũ nĩ karĩ o kanini. Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna okorwo nĩ ũguo nĩndĩthiaga ngahacũra na kũu ndakĩona nĩngũkũrĩha. Ndaikarire nake ndaremwo nĩ kũrĩha okire akĩhinga agĩikania tũkũnia tũrĩa nja na gacuka gakwa akĩnjikanĩria na kũu nja akĩnjĩra rĩu kĩmenye kũrĩa ũgũthiĩ ũmũthĩ. Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna niĩ no mwana wakwa nguoya tũgũcoka street-inĩ kũrĩa njikaraga. Ngĩcoka rĩu kũu nakuo ndathiaga ona kana gakwa ndĩkanyitĩte tondũ nginya ndirĩ na cuka wa kũmũkua na ngũmbĩte na cuka ũcio ndehumbagĩra naguo. Ngĩthiĩ nako kana gakwa gagĩkinya nginya nĩkagucĩtie heho gagũkinya nginya ngĩrara Naivasha wiki 2. Kĩo kĩna mĩeri igana? Karĩ na ona gatianinĩte mweri tũkĩrara kũu karĩ na wiki 2 ngĩrara Naivasha. Ngiuma ndauma Naivasha ndacokire o gwake ngĩmwĩra niĩ tondũ ndirĩ ha gũthiĩ njikare niĩ nĩngũgwethera mbia ciaku. Ngĩmwĩra niĩ kaba thiĩ kũrĩa kĩrĩa ngeyendie niĩ ngũrehere mbia tondũ ndirenda kũherithia mwana. Ndĩ gwake nĩndathire ũguo o andũ arĩa nyendagĩria ngĩrwo nĩ ũmwe tũikare nake gwake. Ngĩthiĩ tũikaikara nake nĩndanonire mwaka kwa mũthuri ũcio ona mathĩna make tondũ nake nĩahũraga mũno na kũnyingata ũtukũ rĩngĩ gwakinya thaa 3 ũkaigua kwĩrauma ũthiĩ. Ngathiĩ ngarara gĩthaka na mwana twaikara tũnyũmba kũndũ twĩ tũcagi-inĩ. Nĩndathiaga ngarara mũtitũ na kana rũciũ ũkona nĩanjokia gagĩcoka gagaikara nake. Mwana wakwa ekũnina mĩeri 6 gwa ihu rĩngĩ tondũ ndiarĩ mũgĩ mũthuri ũyũ ũyũ wahiki gĩkua ihu. Tũgĩikara nake nginya ngĩkinya nĩ gũgĩciara. Rĩu ndagĩa kana endaga akome na niĩ kana ge ga thikũ 2. Aca anjikirie guoko ũũ thĩinĩ nĩ kũrega gũkoma nake ndĩ wa mũthenya yani thikũ 2. Ngĩigua ruo mũno niĩ nginya rĩu ngĩona aca niĩ rĩu kaba ndĩyũragĩte harĩa rĩu ndatigia no kwĩyũraga. Ngĩoya kana gakwa gaka kanini gaka kangĩ ngĩikia mũgongo nyita twana twakwa ngĩthiĩ handũ harĩ kĩrima harĩ na irima rĩendiagwo rĩa maĩ. Ngĩciria ndĩiki irima rĩrĩ ngĩigua mũgambo wanjĩra hatirĩ bata. Ngĩona nĩma ũrĩa ndĩreka hatiagĩrĩire keherithĩke ngĩona reke tu njikare no na kũherithio wĩra nĩũgakinya njikare wega. Nĩndathire ũguo ngĩmweherera ngĩkombora kanyũmba ka ngiri. Ndakombora kanyũmba kau gakwa ka ngiri nĩndaikarire ihinda ingĩgakarĩha tondũ ndirĩ wĩra. Rĩu nĩwona ndaumaga o kũu gwakwa ngathiĩ kwenja mĩnyongoro ĩyo ndathiĩ kũmĩendia. Nĩwacokerera mĩnyongoro nyingĩ? Nĩndacokera mĩnyongoro ũrona 50 kana 100 rĩngĩ nĩũrathiĩ ũkaga nginya kwendia. Mĩnyongoro kũruta kũ? Tũthiaga kũndũ kwĩna wĩigũ ta mĩtaro-inĩ ũthiaga ũkenja ũkona ona ikombe igĩrĩ rĩu nĩ 100 rĩngĩ nĩwathiĩ ũkaga gwa kwendia. Wathiĩ wendia ũgoka ũkarĩa na twana twaku. Gagĩkinya handũ ngĩremwo kũrĩha nyũmba pi nyũmba yakwa ĩkĩhingwo. Rĩu ndauma hau ndathire kwa mũtumia ũngĩ. Mũtumia ũcio atũrĩte gĩtanda mwaka akorwo e mũrwaru. Ngĩthiĩ gũikaikara nake
rĩu ngĩona handũ ha gũkerithĩkĩra na kũu reke njikare na ũyũ mũrwaru ona okorwo no gũkĩmũcenjia kũu tondũ nĩorĩirwo nĩ andũ ao nĩ ũndũ wa gũkĩrwara ngĩona niĩ reke njikare na mũtumia ũyũ ona e mũrwaru ndokire rĩu ngĩikaraga ũguo nake rĩmwe nĩtũthiaga tũkaga gĩa kũrĩa tũkaga nĩ atiga rĩngĩ nĩ gũkora athiĩte twauma mĩnyongo-inĩ tũgathiĩ ningĩ kũrogota macuka rĩngĩ nĩwathiĩ ũkaga gĩa kũrĩa ũkarigwo atĩrĩrĩ tũtingĩhota gũteithania ciana ciakwa nĩ cianenehire hatirĩ mwana hotete gwĩthomithĩria me mũciĩ manenehire. Wambere na mĩaka ta igana? Hena mĩaka 6. Nĩ kau kangĩ? Ona gaka gathiĩte kũrora 6. Okay. Kena 5 na kĩndũ. Ĩkũria atĩrĩrĩ kũrĩa kwa mũtumia ũrĩa wa Chang'ari we no umire ũrugĩte Chang'ari? Ndiarugaga wĩra wakwa no kũmũrogotera makĩrĩa maratũ rĩu wĩra wakwa warĩ wa gwakĩrĩria ndirĩ no kũmwakĩrĩria wĩra wake ũcio warĩ wake na mũthuri. No tũtarĩrie hihi Chang'aa nĩ atĩ ĩrugagwo? Chang'aa ke ndĩmwerethere yani ĩikagio kĩrĩa thuburia ĩtegagwo maĩ nduramu-inĩ agacoka igũrũ ĩgĩigĩrwo gĩbakũri wona maya macuma hagekĩrwo maĩ igũrũ rĩu we wĩra waku nĩ gwakĩrĩria rĩera rĩrĩa nĩrĩo riuma rĩ Chang'aa rĩrĩ ũrĩa kĩrĩa kĩu kĩrambata ĩtagwo atĩa mĩrukĩ ĩrĩa nĩyo yaingĩra thuburia-inĩ ĩyo tondũ hena yeast na cukari nĩyakorogagwo ĩgaikara thikũ 3-4 cikaĩ-inĩ rĩu yaitagĩrwo nduramu atega thuburia rĩ rĩu ekĩra kĩrĩa kĩu igũrũ rĩ rĩu harĩa maĩ-inĩ marĩa kĩrĩa kĩu kĩaingĩra rĩ hau ĩyo nĩyo ĩrutagwo ĩ Chang'aa. Na tũiguaga nĩ gũikagio thurari cia atumia nyamũ padi ĩyo nĩ ĩrĩ kĩu icio ndirĩ ndona hau ndikuga nĩ ndona matikagia. He kaũndũ ndaigua ũkiuga rĩrĩa wokire gũkorwo ũkĩgĩa kana gaka ga kerĩ ndwohĩgĩrĩire maũndũ? Ndiohĩgĩte. Nĩ kũmaanisha atĩa? Nona waciara tene wĩ mũnini rĩu nĩwona ndũrĩ na ũgĩ ũrĩa ũkamenya no ũthiĩ bamĩrĩ ndiarĩ na ũgĩ wa kũmenya nĩ gũthiĩ o bamĩrĩ rĩu hau nĩho ndathire ngĩkora ningĩ nĩ ndakua rĩngĩ. Na kwa thaa ici ũkoretwo gĩka atĩa? Thaa ici ndirĩ na wĩra tondũ ona nĩ ndagire mũndũ wa kuoya nake gĩbandĩ na ndakinyia mĩaka ya kuoya gĩbandĩ ndionaga mũndũ ũngĩndeithia aheo narĩ gĩbandĩ gĩake ngoe gĩbandĩ tondũ wona ũguo ona itathomire ndikoragwo nginya na birth certificate hatirĩ kĩndũ ndĩnakĩo rĩu ũmenye gũkũ kuona wĩra nĩ hinya tondũ ndirĩ na gĩbandĩ. Na gũtirĩ andũ a bamĩrĩ a kwa mamu wanyu arĩa ũĩ? Aca hatirĩ njũĩ tondũ ona mami tũngĩrwo rĩ mũtumia ũcio nĩanjĩraga mami twarĩ mũnyui njohi rĩu nĩwona akuĩrĩire o njohi-inĩ rĩu onao matiamenyaga ona matiũĩ kĩhumo kĩa. Wĩ kũrĩa kwa mũtumia ũrĩa warugaga Chang'aa ũrĩa wakwendagia rĩ arũme acio makũhũthĩra rĩ nĩwathire thibitarĩ gũthimwo kana ithe makũgwatia mũno kana he mũrimũ wagĩire? Aca ndiathire gũthimwo ndathimirwo ndĩna ihu rĩa kana gaka kanini tondũ nĩ ndathire kiriniki ngĩthiĩ kiriniki nĩ mathimaga ngĩkora ndĩ sawa. Gwa thaa ici mũtwaranaga atĩa na mũtumia ũcio? Ũrĩa ũcio wa kũnyendi thaa ici ona tutiaranagĩria ona nĩndĩmũkoraga niĩ bara ngamũhetũka tondũ ndeciria maũndũ marĩa njĩkĩte rĩ ngona aca ndingĩũmĩrĩria ona kũmuona ona ndarakario na ngĩmũrakarĩra biũ ndimwaragĩria. Nĩ ũkoragwo ũmũkuĩte ngoro-inĩ yaku? Mũno ngoragwo ndĩmũkuĩte tondũ ona niĩ thaa ici ingĩthiĩ nyone mũndũ wĩna gathĩna
na mathĩna marĩa ngereire ndingĩmuonia mathara nona na ndingĩenda gweka mũndũ ene ũru. Tondũ wĩkaga kamera-inĩ tarĩria mũtumia ũcio. Etagwo Asinadi. Niĩ hakwa marĩa mothe anjĩkire niĩ no njuge nĩ ndamuohera ndĩmũtigĩre Ngai, tondũ Ngai nĩwe ũhotaga maũndũ mothe ti mũndũ. Reke ndige tu kũmũkua ndĩmũtigĩre Ngai. Koguo nĩ kũmaanisha nĩ njũĩ kũhera mũndũ ti kaũndũ kahũthũ ũguo mũno, no with time nĩ ũkũgeria gũkorwo ũkĩmũrekereria. Niĩ ndikũmũkua mũno tondũ no korwo nake gũtiarĩ kwenda gwake, no ĩno nake nĩ agĩbataraga mbia, gũtiarĩ kwenda gwake. Julius nĩguo wĩna twana twĩna mĩaka ĩtandatũ, nĩtũthiaga thukuru. Matithoma, ndihotete kũmathomithia tondũ ndirĩ na kawĩra. Andũ nĩwona rĩu ndategemea ĩno kwenja mĩnyongo nĩ maingĩ nĩ marĩa tũraragĩra. Rĩu nĩ ũkoraga nginya nguo cia mwĩrĩ ũrerwo nĩ mũndũ nyita ũiganirie mwana nginya atarĩ nguo, ũkarigwo ũkona komenetwo atĩa. Ti kwenda ũrenda kũmaiga matarĩ cukuru na nguo nĩ kwaga mbia. Thukuru nĩ mbeca cigana? Ndiũĩ nĩ mbia cigana. Ndũrĩ wathiĩ kũrĩrĩria? Ndirĩ ndoria tondũ thaa ici nĩ ndathiĩ ndoria ndirĩ na mbia, matirĩ na uniform atĩ nĩngũkĩmatwara cukuru. Nĩwona rĩu ũkona hatirĩ bata nginya ũri, niĩ ngĩikara ũguo. Na rĩu rĩrĩa ciana iria ingĩ cithiĩte cukuru aya matindaga magĩka atĩa? Matigagwo gũkũ mbuti magĩthaka, maikaraga o hau. Ndagĩthiĩ gũgĩetha ndakĩaga tũgacemania hau hwaĩ-inĩ tũgakĩrarĩra ona mũrwaru ũcio, tondũ ndĩrĩ o gwake ndiũĩ kana gwake nĩngagĩũka njĩrwo umagara nĩ ciana ciake. Ndirĩ ha kũrora, ndirĩ handũ ingĩthiĩ. Na nĩ wauga ndũrĩ na birth certificate, no ũkorwo nĩ ũĩ marĩtwa ma mamu wanyu? Ndiũĩ. Ũcio wakwĩrire ndakwĩrire marĩtwa ma mamu wanyu? Ndanjĩrire tondũ ona nĩ kũnuma, nĩguo harĩ hakinyire nĩguo menye mami nĩ gũkua akuire rĩ, nĩ anumaga akanjĩra thiĩ ũkarare gaburi-inĩ ka mamu wanyu kũrĩa athikirwo Buata. Niĩ ndigũkorera na ngũthomithio buata mamu wanyu. Niĩ nĩ ndaikaraga ngecũrania ngarigwo atĩ koguo nĩma mũtumia ona ũrĩa aherithagia rĩ, koguo ndirĩ mami. Rĩu okire agĩikara ye mwene nowe wanyumbũrire akĩnjĩra mamu wanyu nĩ gũkua akuire, gũtigania agĩtũtigĩra thĩna. Nĩwona, akĩnjĩra rĩu we nĩwe ũgũtuĩka ngombo ya gũkũ. Rĩu niĩ ngĩkĩona ndirĩ ha gũgĩthiĩ na ũyũ nĩwe njũĩ, reke tũikare nake. No ndanjĩrire etagwo Ng'ania, njanjĩrire mamu wanyu arĩ wa Chang'a, koguo onawe rĩ kũra ũthiĩ gwa Chang'a. Ũkĩrwo ũthiĩ harĩa mamu wanyu athikĩtwo nĩ woire ikinya rĩa kwenda kũmenya harĩa athikĩtwo? Ona ndiamũbuatĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa hasira, nĩwona akwĩra kĩũndũ warakara ona ndũrenda nginya kũmenya nĩ ha. Ndiamũrire nĩ ha e mũthiki, mũrithi gũkira ndakira ona ndiamaragĩria. Ngĩ nĩwakoraga ngirĩte tu ndĩ ika ngĩyũria ciũria nyingĩ mũno ngarigwo nĩma ngĩona koguo haha mũtumia aherithagio, koguo mami ndikoragwo yanina mami. Rĩu hakinya hau ngĩona ndĩmweherere na nginya ũgima wakwa ũguo ndĩ, mũtumia ũcio ndamenyaga harĩa ndĩ tondũ ndaigua riboti ndanonũkana ndoĩ. Ona niĩ ndiũĩ kana arĩ oho kana nĩ akuire, ndimenyaga. Na rĩu nĩũĩ kana mamu wanyu athikirwo nĩ andũ acio tondũ akĩrwo atũraga Chang'a-inĩ kana nĩ bamĩrĩ ya mũthikiri? Ti bamĩrĩ tondũ akĩnjĩra rĩ, anjĩrire ona matiũĩ andũ a mami, hatirĩ mũndũ moĩ. Koguo ona no ngagĩthikirwo no matiũĩ andũ a. Na warĩ wĩ wiki kana hihi nĩ ũrageria kũrũrĩrĩria kana nĩ mwarĩ na? Anjĩrire no niĩ ndaciarĩtwo ndarĩ
ndarĩ na mwana ũngĩ no nĩ akoretwo agĩa nĩ ũndũ wa kũnyua cang'aa rĩ ngwĩciria nĩ yokire ĩkĩmũthũkia. Wow. Mwĩroreri ndiũhĩgĩrĩire mũno ũhoro wĩgiĩ birth certificate ũrĩa mũndũ angĩona nĩguo one gĩbandĩ, tondũ kaingĩ njũĩ atĩ no mũhaka ũkorwo na birth certificate iguo na gĩbandĩ kĩa mũciari, maũndũ ta mau. Mũndũ ũngĩkorwo wĩna idea ya ũrĩa mũgeni witũ angĩona ID kana birth certificate, the process ũngĩkorwo ndũĩ aciari aku ndũrĩ na birth certificate ũrĩa gũthiaga, no ũkorwo ũkĩmũhũrĩra thimũ kana ũtwandĩkĩre hau thĩinĩ wa comment section nĩguo tũhote gũkorwo tũkĩmũteithĩrĩria one indo icio. No ũheane namba yaku ya thimũ nĩguo mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe no akũhũrĩre kana akwandĩkĩre message. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0701 75 73 86. 0701 75 73 86. Ĩkũrehe marĩtwa marĩkũ? Ĩkũrehe Mary Mwangi. Mary Mwangi. Okay. Andũ nĩ makũria Mwangi ũyũ nake no. Ndateithio nĩ mũtumia ngĩoya raini ngĩgũra na gĩbandĩ gĩake raini na nowe wandeithĩrĩirie nginya kuoya thimũ ya rũĩ. Okay. Ũhũthagĩra details cia mũndũ ũngĩ? Ũcio no mũrata mũtumia hau ũguo njikaraga kwa mũtumia ũcio rĩ nĩ neighbor yake. Na Mwangi rĩu nĩ mũrũme yoyete na kĩa mũrũme. Okay. Ciugo ciaku cia mũico? Nĩ kĩrĩa ingĩenda kũmwĩra ũngĩkorwo wĩna ũhoti ona ũngĩndeithĩrĩria ciana ciakwa cithome, tondũ ti ũndũ ndĩnaguo ingĩhota, no mwendi yani mũndũ wĩna mũndũ ũngĩenda kũndeithia no andeithie kũhetũkĩra na namba ĩyo. Sawa, thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ na Ngai akũrathime, na ngwĩhoka atĩ kĩndũ gĩa bata nĩ ciana cithiĩ cukuru na ona ningĩ gũkorwo ũkĩona gĩbandĩ, tondũ ndikuona ũrĩa mũndũ angĩkwandĩka wĩra ũtarĩ na gĩbandĩ, na koguo tũkũhope atĩ nĩ ũkuona mũndũ ũngĩgũteithĩrĩria kana ũngĩtũtara atwĩre ũrĩa hathiaga. Sawa sawa. Thank you so much tondũ wa gũkorwo mũkĩrorera. Njĩtagwo Kate Infinity na mũtigakĩriganĩrwo nĩ gũkorwo mũkĩhitha subscribe button. Asante. Na niĩ ngĩkiumĩra ngagĩtwo gwa nduma gwa mũngĩ nginya hĩndĩ ĩyo ngĩmũroreri twĩrĩ.